Sante one Mama Rael. Ino Araeli. Yes. Egoku. Kai muthoni tara ahodoka. Na ngwiciria no arakama. Arahodoka ri. Omothi. Oh, gucoka kogo ne guka badai. Asa, ni agoka rucio. Mutikirikanire nake ukirikie kai. Ate? Murikanire nake ukirikie. Agoka mandi. Ukwona atia hau. Rucio we ni kiria? No rucio ri kwina activation ngero iro. Ai kweli. Yoginya to balance ogwo kaundu. Yeah. You are exciting adrenaline. That new face. Alright, wewe mukani. Para kugondo itagiota gucokera. Ni wega riri. Ni wega kwario ndeto iria cio. Tondu riu thina aku no umwe tu. Ukiraga no hororo na kuthini ni urario niguo. Na tuikira ngugagire ni. Ugaku. She is. Yeah. You know, as you are growing older, men become men of visual. Yes. We just see, we don't judge. And we let it pass. Yes. Nika nwe igwa ndaiga atiriri kaya tangi kirike to riu ningi tukamuona ringi riu riria ringi ningi gukagia activation kana ndithe ba no oi na ndi muigwa ukuru cini. Yes. Ndiro cini muno kaingi na kaingi guthikagiriria hindi ya wakirumba once here and there ko ni ko jiwa oke gweto tondu agatonyeri akamatirikana gokora guku mena mundu ucio gwetu mena mwejerere etho mwejerere ucio coconut by the ni mamenya gokora guku ndio na ta mamenya gokora go wikwe tondu tabarire wa mithikiriria ri is so intense they even don't think that she is here, they don't see her as a part and parcel wa program we gwiciria mora ta ari mundu ukoragwo umaga thandi fura goka akamoya video ngare muzaido ejitago atia era possibility yo alikena kuma. Anyway, karibu sana. Asante sana. Ya. Aithu twe haha ni tuoka waigwa mariko thini wa budget ni ate ungikorwo hiwe waigwa ungituma hi tumenye yuma njaga kana ndiuma njaga ndigwete ona ki thank you twahanana ni mari tuhirie nyamu ino muno ndithike ona ungimirore kana umithikiririe ndohota kuga ati take home budget yagiru gukorwo atiriri no budget ire yari ate ne budget iraerewo ni kila mundu everybody can understand what you are talking about. No riu anga ndui anga ciathire cia ikurukire tariu TV cio the no nginye korwo na wachaganusi nigetha kumenyeke kwiragwo atanga winners nia na losers nia no gainire tawe uria na by the way ndio gakorwo headline ire nene winners and losers the biggest losers uwe ni gakorwo ithe no kuona kana the biggest winners thino wa budget iriko wa budget na budget ino nio budget ire nene mono thini wa uturo wa Kenya. We are talking about a budget that is 200 billion shy ya 5 trillion. Besa iria badi ndiramenya nake ndiwe kana hota gutariria gani tukumenya kuma kuria chaganuzi kuria kuruta no one thing you need to understand wabe umenye haha onaigwa thirikari ekiuga ati ria igwa thirikari ekiuga ati ndi gukomba inditana wiciragia kombaga ku ni mabengi. Thank you. Ikombaga mabengi na wacoka igwa ni gukomba externally. The reason why wondete kwina economic slowdown tikindu kingi ndi thirikari gutuika ati ni atuikire mukombi munene muno. Thirikari competes with the common man tondu bengi ciagirwo gukorwo ho ikombithie the common man ciarahura economy. But now when the government wera-inine ukiingira kwa etagwo atia mundu ucio kombithagia mbia kuria bengi etagwo credit officer one ucio credit manager uikarire benji ri na thirikari ikarire benji irathonga nawe oguo irenda kuoya njohoro na we oroya nigetha ote kumireha igoti na tareke kwire yoyaga we okaumwo tondu bengi nacio ri nicio mbeca ciao cie moko-ini ma thirikari ri ona regimes cingicenjia mbeca itingika itingiurira
mwega mbeca ici tunengeragwo nie nawe ri kaingĩ na kaingĩ nĩ ũiguaga bengi magĩtara makiuga andũ nĩ maremetwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha njiguaga magĩciĩta bad loans bad loans nĩ kuga nĩ gathirĩ Saimo anengerirwo na nikamurekete atia nikamuremete riu hau no ho thina nyonaga ukagira na mbeca iria thirikari igukomba thiini wa kiria wa thoko endo ya bururi witu wa Kenya kuma mabengi-ini is huge. Is huge. Ndregwire the gap is ya kindu makiria ma over a trillion. I think it is 1.5 trillion. That gap is huge. It's not small money. Iria irahota ku generate thirikari irahota ku generate around 3 point something trillion. Ndira kiuga nirenda from the kiria market ino ikiri kuo mabengi na kuria kungi yo kindu ta 1.5 billion. That's a lot. Tondu menya icio ni mbeca iguthi thirikari ni cia gukorwo na nikio wonaga ringi na interest rates igithie na mbere cia batirite na kaingi mabengi gukuma mbia ukaigua ati karoni uretitie akinyira handu nginya credit manager ahiguria maitho gwa kuona ni akoragwo andikite na ngoro kame ndakuria irakohe tondu ni aramenya indo cirio kuo no rore wone tari mabengi maitu they post kindu twitaga a huge after tax profit. Nene pio kaingi na kaingi cio korwo ciumite kuri thirikari ya kiuma tondu hau ndingite tondu hau acio mati defaultaga thirikari default ninge thirikari ndioyaga mbia cia guthii gukenia hiki meni no moe kaide tikane kuyosia kwa gukwarongtoi meni no moe kaide anyway uko namna gani? Uko salama? Hata mimi niko chonjo. Atika kura kwanyu goikaire atia? Wito ni kwega. Shughuli hapa na pale. Very good. Na kure gwethe ngithigereire andu aria mutoto acemana mundu na uthi wathi ungeithirie Mansaimo. Ndeguo ndi ndageithika. Ndakurire ndukauga ati wi kundu uma guku iguru ni bathikagiriria. Magu kuhuruka nginya ndikaraje bagia thaiko. Toro bauta kuga uka gukwe munogu. Oka guku gucungira guku ndayo ka kuumuka ni oka kuumuka wene oka kuumuka bakarigwa hau mundu cio kage kumane ugikiire ngi mundu cio aroke munogu wiro ria tungiko tumuhete munene wa gutwara ciana thukuru na kugira ciana kumagia agoka wira anyway mambo ni chonjo anagakena nagagicokia ngatho one thing no gucia ni tukumiaria rita undu konairie na kindu gitagwo ona magoti woi wa magoti na KRA na tugika uguo gucia ni tukuria station atonye kuria gwitagwo mutandao-ini aturorere ni percentage iriku ya akenya marihaga magoti which is very important tondu percentage yo Nengutweka ukiringithania na population ya Kenya ri na ndu ame mawira-ini ri nengutwekaga itigare andu aingi magongongo andu especially ndu andu aria matari informal employment ete mundu atweka ati when you rise okay besa cia igoti kuringana uria kwagiriire taru thirikari yekirire kaundu fane muno na kiuga tari we wandikitwo na ndikoretwe kyo yambia kuma kuriwe ikiuga no nginya ukabairu ndigetha balance rore kana kora balance ka kuria na gicoke kiuga wona wacererwo ri na wa kana ndukatuga wacererwo kana warega ni hari ka faini gakoragwo keho no tiari ni mamukirite indo ciaku na makaria riu iratathi ni rio rirarehe thina magwikirira gakiria hau faini hau riu no ni tugikoretwo na andu aingi muno gutwikaga percentage ya Kenyans aria marihaga magoti ri ukiringithania na andu aria me mawira bururi witu wa Kenya ri ni aingi na ugagituika ati ona thirikari riria amenya wega ni andu aigana mainukagia mugate o hwaini ndimoi tondu kwina gicunje kinene muno kinukagia mugate utuku thirikari ikoragwo toro ehumbira asante sana o muthenya Jumatatu nginya Gatano Mansaimo na Katta kana uri thuti ikoragwo na mahua ihwa ria no tari mari orona ona thuti ndiri
thuti ukaiga thuti ndituragia rona thuti ena ihwa riria ihwa riu ndugeciria ati rirokagirwo nduka rucini aca ti life no ni kuri andu magikite ndaigua mekeraga life ria njonjo ria live njigua riu ria kwa ri live ria rokagio rucini riria ri Njung'wa ri ria ri doubt iyo na mara live ya bote o mothe matingithie na ma plastic mohairu hau kiroko matingithie na ria plastic yo mothe na ari ruta gucoka ari tware ku togwite kaikwerie na ri patine ya indo iria turutone tumanengerete twita buru ni na kare akamoti ati tituri ati ungiwa rika ka 50 aca no ugikire thuti ya ngiri kana rimwe coke o hei hware ya ciringi 50 atiri ritareke nyambe nguteithie kwire nona thuti cia andu aria itiguragwo guku online aca andu aingi namba nene wona ari gitwikirite thuti tuko tucigurite guku online kana iciri wanyita aya ni mari nduka iria ima supplyaga na ni ucoka ukaigua ringi ona thuti yo yaima itari direct na ingi ikoragwo itumitwo na guoko handmade waigua atiki handmade ni kuga atiriri nginya kurenga kwa ngora kwa kwenyewe ni moko igatumwo mundu ucio akamituma na moko nyamu egatuika ni yekirwo kindu gitagwo aeroplane negoka tonda na kigwa andu magikiraga o bururi ndanaigwa andu mekiraga thuti cia 300 thuti imwe imwe ya 300 matatu na ndacokire kumenya ati thuti yo ni kiratu na muvuto na kanyamu gaka thiini na igoti na musivi ohoro cio gathirira hau ndiri kiratu ndiri kiratu kwa iratu ciongererwo thuti-ine icio ri njigua ati thuti yo ni oka matano riu to ni ongererwo kiratu ni kia meri ya gutwarana riu na thuti ya gutwarana na thuti tondu andu aya itu ri aya makoragwo thirikari-ini indo ni mari ni mari menacio thuti tari gwikira thuti ona tainya kana ithano cia 300 na ni macimenyaga ndugacia maticimenyaga ni macimenyaga taru mundu ta Njung'wa gwikira thuti ya 300 is very easy yes mundu taru kinyete hau no ko ne aragia muno ni mundu ta kururia kururia ni wago biashara street ya kiria akaya ngiri 20 ndagwa ya ngiri 20 kwa ya 50 era kindu ya 50 ya 50 ndu kuona mundu ta wetagwo atia mwanake uria ngwari wana guku kiria utacanuraga njuiri metho etagwo karacika kanetagwo wana guku western Saracia urathimithetie ciana ciake Saracia PK Saracia ore cio riu ucio niwe wari wa ruthuri ici cia gwitia online cio no ruthuri agatia mundu wa nduthi era mtu wa nduthi adilete hapa parliament ni kureho no ri kuri andu thuti irio ona mundu gwitwo ta John Bandi thuti iria kirite I'm telling you ngithii urangiririe ri ni ukuigua na nginya uigue marito ni designer ya itali ona iria ikoragwo anga cina mirio muno jigua atari Italian suits jigua atari icio cina mirio muno na ni kuri nduka ona guku Nairobi jigua ciendagia thuti icio hingite mirango ona no wicirie ni nagini ona gini no woikaine Kenya no kana bururi witu wari na nduka endagia hingite murango no igua guko na kwi nduka cia thuti ciendagia icikite atia ihingite tondu ni moi nguo yo ti ya kugurwo ni every Tom Dick and Harry ni Harry na ti mundu wa kuhituka ati nguhitukaga handa ciria nyingire asa nduraiguire tukirwa haha nikiura ati ni erigite kuingira guku ahetwo kawira agatonya nduka-ini imwe acirĩtie kũgũra thuti na agĩthiĩ na akĩoya igĩte yarĩ ya ngiri cigana no ndathomete noti ĩmwe yarĩ ya ngiri na ite no cirĩtie nĩ ya ngiri 9 athiĩ akinya harĩa akĩũria kũrĩha nake akiuga kũrĩha cash kĩruta ngiri 9 akĩigĩre hau mũhĩndĩ akiuga ĩcokio akiuga ĩcokio so get display ndathomete kuri nguo andu mekira ona okaigua ona yo mikirite tondu andu aria maciuĩ ri ni ta iratu
iratu ni kuri iratu na ni levels ungiuria ndu remendagia iratu town ri ni makwira by the way ti levels ire grades iratu ni ire grades we wonaga kiratu kerwo ni gia 35 ugacoka ukona kingita kio guku guo internet ni ukoigwa kiratu kiu ni kia 60 ukaiga na kirita giakwa tita giaku grade yaku ne copy grade yaku ikuraihu muno na kiratu kiu the same when it comes now to these suits thuti ici no na taru nie webe kirite thuti ona kana ta iria ringi nyonaga wakavekirite hindi ya kiria no yo maita maingi nyonaga ni ria ya kiria ni ya CMA akabanga na thuti ingi Ageti mundu wa thuti we ni ro amora rengi acha ngi to ya CMA ageti mundu wa thuti ire ro gwara andu aria moyo horo wa thuti macionagira kuraihu and he will tell you that's a very expensive suit. That's a very expensive suit no na ndio gwikira o ingi hana kareo tewe kirite na sega wakajima ngura no muthini wa thera tondu nigo maticio batagicioi muthuri obothi ri ohana karithi ga thatu ni uri otherete na mundu cia kwire ndo uragurire githurai akuria na ringi angi matimenyaga ni ukuigwa kuria tiriri ni ukuigwa kwira ino no nginya ukora agurire Lavington tondu maica-ini make onake weri thuti ekirite hindi iriku ni ndio once upon a time ni gwekirite thuti koguo nyamu icio una waciona taru iri ya KJ iri uramuona nayo ungimitwiria wega ni haha kiria haha junction ya Moi Avenue koguo ina kindu thate kana 50 rigoti na thuruari hatiri kindu kingi muhindi akoya mbeca icio agekira muhuko akwira mucemanie thoko ingi andu itu makiri na tunyamu andu ngituika ati we niwe tu controlaga mbeca ciothe cia bururi ni urandika maundu macio mothe no thiu mathome ucoke utuike ati watonya bunge ati watonya na thuti ingetuika ati ni kwa fondo ni mundu wothe ni mundu wi kou tio mundu wothe ni mundu wi kou naguo kona you rust out you are starting out onokoro mundu akumenya wega ni ambia cigana ri tawe tagura ndangimenya wetagura ndangimenya cia ndoi beizia ucio ndathindanagira na ru thutie ndio okane gwikira ndio gwikira no ri we ni ukoraga they are very specific in fact even on such an occasion ona ndio kwenda guthera na kana tuwikire kega ruwa rukorwo ni rwa ngothi itari ya nyamu uguo yoneka guku Kenya oro uguo tondu tari we ndio wacemania na ruwa rwa kiria rwa king'ang'i na nwe ni ruthondekaga iratu haya ruwa rwa chatu chatu ni umiwe nyoka nwe ni ruthondekaga iratu waithondekerwo wega karatu kega kiratu kiumite o kuria ruraya ndiro kuona riu ugithoma budget ya ri tondu urathoma budget ya 4.8 trillion ta iyo yenyewe ani kuririkana hindi mundu gwitwo Murkomen nukuririkana hindi are ekagirwo kiria indo iria kirite na gwituika indo icio kirite ciina 300 nginya thaa ituranirwo naguo go stand out haria ugithoma budget ya 4.8 trillion ri at least ukorwo wihumbite mita imwe kuma iguru nginya ki ginyathi nikina tondu menye mbica teteo iria mahuragwo manyitete ithanduku riu ni mbica thiaga kaigwo thiini wa kaithi cia Kenya ndugikienda ningi ati thuti ino ndekirite wi mukuru muno ukaugaga ndamioete iciri ati thuti ino ndatumanire online muthenya ucio kwanja muthenya oro ucio yaumite no kaugaga nginya kanyamu kau kaima kamendo kau kaima haha ukauga kamendo kau kau murona hau ko Kenya we kari ka 500 magakuria na kari gatu guka ukamera ona nie ndia menyire ne gatu no kwiro nderuo ni kega twikire hau I'm telling you Kenera gene yasia Mansaimo na Katta o muthenya Jumatatu nginya Gatano thiini wa HUMUKA Betikoi nego gokumia augaga ciugo cia bata muno augaga atiriri ni arikitie gutambura ati we ndari haria
arari hayuko mahali alikuwa hapo bereni. Yes. Lakini kwa sasa anaona Mungu anampeleka pale ambapo anastahili. Yes, anamsifu kwa hiyo. Yes, which is good. Yes. Na ito ne korora the small gains, the small miracles. Otarada kwiri ha muthenya ito ekano aira. Yakuri andu matiroraga the small miracles. Tumaundu turia tunini Ngai arathia gikaga atia agimekagira kuhingagiria tumaundu tou na andu matikona ngatho na tu tari we utuikaga tukaga aku o muthenya kendagia ciringi 300 kendie 350 ndoga no cio tari undu sane ukaga muthira mwega andu aire Ngai ni thengio wera Ngai ni thengio ndu ni kuona by the ni uri ngatho yo muthe ndageria ngimenya itakire gukendia ugu riu ni we yes riu we ni we negwirite Wanjiro tuangalilie how many taxpayers we have in Kenya. Ukasema ni wangapi pale? Ni 20 million an average. Yes, ndia mena KRA. Mena KRA pin. Yes. Na ndacoka ndona hau gatagati ka andu acio ndona by the way namba nene ndona oguo irakiuga ati but only about 7 million actively pay and remit taxes. Yes. A large portion of the registered individuals are in the informal sector file nil return. Yes. So fully the remaining burden is largely carried by us, the 3 million formerly employed taxpayers, including Mamaraero here. Mwana to aracherirwo muthenya ungi na ndi akuite hena mundu wa miaka 55 fairaga niru mwana uyu ciakeire ngagiro gikenge iguru ndangiona kufairwo niru. It's quite unfortunate. Yes. By the way, na nikio to an extent when it comes to matters uhoro wa kindu twitaga kiria kindu gitagwo taxes rimwe ni ngiraga igana kwa igana kuri KRA tondu wambe umenye KRA wira ure munene by the ni ko effect maundu maria mahitukitio ni bunge atari uta imagine ati turari uhoro wa andu milioni 3 aria formerly employed no makuaga the biggest burden when it comes now to paying taxes. No ni urakiroka igwa mundu na kuuma tatu-ini akiuga ngai KRA aganira ingira thiini wa kindu twitaga sitagwa ki mpesa ati pesa cio thiri ngiraga thiini wa thimu yaku ni ire tax ago ni KRA ni ire tax ago of which there is some aspect of lies there. Yes. Tondu KRA ndikiri no horo cio agutwika ati ni gwitonya thiini wa ki wa thimu yaku ndigwite watho hitukitio as of now. Ndigwiciria kwi watho muhitukie wakuga ati KRA ndi kwambiria gutonyera thiini wa our private data but ngakira ngona ati ringi na ringi ona tukiraga maundu ri ni harakinya handu we nawe especially ri mundu wothe mwandike akaigwa murigo tondu thirikari yokira rucini ireciria uhoro wa mundu wandikitwo tondu mundu ucio tiari ni mundu wi gikerengeini thiini and I'm telling you there are people who make a lot of money and they file on their return maticokagia kindu na matiagira thi they don't na nu KRA waguo kumihe kanyamu karia getagwo faida ikuri mwana wa biashara kanyamu karia witaga faida ri niugaga atiriri ngunyira kanini nigetha gigitigiri ati bururi uyu ni mwaikara wega na tugitigiriria ati twanengera mbeca ci thirikari ri tondu no igwa budget ira nene ni athii nginya mwena wa security. Yes. Reke tukaragia maundu uria mari ringi na ringi ni ukuigwa maundu mahana tari kiriga na kurigwo kwaga kumenya tondu togo ndangurani hakwa ndire ndiraigwa ne njiguite andu ingi muno na guko makiaria makiuga ati KRA in the process ya ku integrate kindu twitaga mpesa yaku na raini ciao kuria ona kaba ngarigwo kana ni mekuhota undu uria we Mansaimo ni atiriri ni ati njira ya thimu ya mbia to mpesa kindu kia mbere to mpesa tu very true na kiria KRA hihi ndire ndaigutwo mchanganuzi gukwa kiaria kiuga atiriri kiria KRA ireka ni atiriri ni karora mbia icio uramukira thiini wa thimu yaku ri cirauma kuri biashara urahura na biashara yo urahura ri ni uracokia returns ciayo tondu riu ri hakwa niona ndingegiria bata ni KRA yambe ihote kumenya riri ingigitumira mami mbia ri matigakimume thutha ukimuria ukimwira ati ni irigwendia riu nikio marauga atiri matire na wira ucio wa kurumirira ati woka watumira Stacy ngiri igiri ati magoka makora niki mwathogora na Stacy uga we wa mutumira njira bro ajire mitambo-ini
aya ingigitomera amundu ngiri igiri yes yes gitomera stage ngiri igiri ndiri hau ati ikarite hau uguo ati riu niratigire mawira mayo mothe ati rorage ngiri icio igiri cia umako na niki tugikoo twendaniirie ni ati ni gukuoneka ati hena mbeca lamsa murathi wa mukirite na ni process ya biashara na ndureka returns. The whole issue ni atiriri tobe twari uhoro wa kindu gitagwo nil returns. Ni nyonete KRA nginya guku ina nginya muhiki uretwo curu wa ukuririkani kwira atiriri tunengere tondu na thini wa Biblia he hindi andu makorete Jesu manyitite giteni makimuria ni wega kurutaga igoti ria Kaisari nake Jesu akimuria no wina giteni kimuria mwena uyu nu kimera Kaisari anegerwo kiria gigiake nake mundu gwitwo Ngai anegerwo kiria gigiake na watungatiri magikira ni taithi hau ningi hakirehe bara riu ri yogona gwira atiriri the whole issue tona ni ngoretwo ngimeigua gua here and there ati KRA ni renda ndigwite watho by the hitukitio ona bunge-ini na makihitukia ri ithe tutikirio haha na ngikorwo hihi ne kuonekana he bata wa guthie magoti-ini ri githie magoti-ini matigugithio but the whole issue ni hakwa iria koragwo ni atiri can you imagine out of the 22 million registered pin holders andu aria dedicated bururi uyu marihaga magoti ni andu milioni 3 mbini itakuga atiri andu milioni 3 ni manyitiriire gicunji kinene muno kia igoti riria thirikari ino ikoragwo ikioya tondu icio irengagirwo itinga-ini gikenge-ini kuni ku irengagirwo riu kwina andu aingi muno marahura biashara na ndakwira ni njiguaga ringi ruo muiretu ara ena miaka 3 kuma riria andikirwo ni ararengwo igoti na he gathuri na hau kena miaka 55 na ni arutite wira miaka 20 kindu na ndarikiria KRA ona gatu na ni arangagirwo ni nginya jesi riu ararangirwo na mbeca cia mwana uyu na miaka 3 tu thiini wa employment ararangirwo nacio no auria kwenda haroro is an issue by the way we can push further and talk about it ni tondu ni issue hakwa ni ndoraga ngona KRA ni maguo kwararamia kindu gitagwo tax base yao utigaitwekage rucini ogwakia no mundu umwe no Simon na Katta na Stacy we mwena uriko wajiro Toria ona kwarito ha but there are people I can bet they will never win ne kore generally ni undu wa their predisposition ma ona kumangikatea ona mangikatea hena hinya muno ogutwika ni megutoria na ona gukinya hari ona hinya especially tuge ungikorwa ati uhikeirio kwa mamu wa mwanake na mamu wa mwanake ndakwendete Oleo ko hiketio aikaraga kwa nyina na nyina ndakwendete tugatoria hena hinya munene muno we gutoria however macho kuga nie ndiahikeire nyina ndahikeire mwanake haku kou riu we ukoragwo hiketo we atiriri how do you compete do you think that guy is going at kukuiga ukipao mbere na kwa nyina asa aheirwo ni ithe hau akirwo akioro hau kana giakirwo ni ithe tondu riu nowe mwana wa mumwe akajengwa pale nigetha ndagathie kuraihu sasa nawe akakuoa na akakuleta nyumbani lakini yule mama kwa sababu hii ama nyingine hakupendi mutiguanaga mutiekaga atia mutihotanaga tondu riu ni akirire akiona ta we njuhiga ya town we njuhiga ya town na agacoka agaguthima akona ta we mugi gukira muriu whether you like it or not na we hau mutumia ucio no ende muriu ethe mundu withi kidogo yaku yako
ona muciarite nyago gwitaga tumia ne ona tiga oguo ne akiraga ukaigwe aiga atiriri ni ekera itangenda kuime guku no ciana ici raigwa wiko ni uraigwa yes na maundu ni ukiraga ukaigwa we hau no to nenda guguthogotha ri ukaigwa thimu yaingira the sun now hello kayo muthi utagutonya guku gwitu ndukoka kugeithia thoguo ndaumira wira ndi munogu muno ndauga nyambe njuke tukonana rucio koguo na ni wakoma ni ndoka nyingirite ona ndakorwo ndu ndethamba ndoka nyingirite no ciana twina cio aho guo tugukihurukanga ni ukiriire tondu ni ngionire nyama kingi ndugakorwo ningi waheo githeri ni ndaria nyama wekirirwo wega kana watarirwo mami riu we nawe niki ndwe nego ikuria ndwe no nyumwe hana thoguo riu ndingikienda ninge tutuike ati ndi ukihutio na guku by the way ona ini riria ndarugeire thoguo iyo ndari anina kana ni uguka kuruma reke ngoka rucio tondu ndite ndi muhunu nie ndatigio guthie torori taria na thoguo uigwe niki arakwira haya ukaigua morio baba tabauke hanini ndakorwo ndaingira ndakorwo ndethamba ingwenda ngamwanderia rucine kari nduthi urahaica nduke oro riu no kari nduthi urahaica reke njuke bauke ndugikirega tondu tiko andrauma ngeti ni imwe aima ngeti iriku ngeti iriku urauma ukaigua ndagwite tondu riri na haria haku thutha na tondu ndiona mutumia ucio waku tonaga ri hau haku thutha hena mukigi umerete hau kyo gatuma ngwite ona no uranjirite aranjira ndiramura ni gwetha mundu oke na atugute Saturday uragetha mundu ararega gutuguta niki na atindaga guku uretha mundu wake kari queen barita ti ukoragwo nake baba wau na mundu oka ndimwe ciringi 200 ri kama ithe ndatindaga guku ngigwa agikuhoya nginya mbia cia kunyua kindu akaranja igwa guitanga mbia twaguthomithio citangage niki areka gutindaga ikarita mamu anyu nake riu akaingirira riu ri tondu nao akihikirie queen ri kutiga matumbe njiguaga makihurwo sari ona ngiraga ngoria mbeca mutikanina na kuria we ona tiga ni thoguo akuhonokirie ndi ungiri handu ngiri nyumba tena githĩ ti thoguo gwakĩire na ona kwanja ni turaragia na nyina Njoki na muraragia na nyina Njoki mundu tangihota kweheria mukigi mwaragia ki tumenye uria niaranyendagiria kaidia kau na uhoro wigi ati no twethe handu haitu tukigure tugiake kanyumba gaitu tuthamire kuo atacokera uguo aiga wakaranja no igwe ta igwe tacokera ringi ndakora turaragia nao na nyina Njoki murera natia turaragia uria tungetha handu haitu tuthie twethe handu tugure haiya nigetha mume guku tiati ne kuma kwini ndia rako advice riu asa titakuma no uri mundu mugate undu mungenda guthie mugia na handu muritaga niho hanyu riu hau we itha wakaranja ndwaririo muruguo no igwa ni murathie ri tiati ni undu wa rucio tugakigura kia na ningi twambiririe gwaka ndui turi o guku mami nayo nyumba ino itigirwo nyumba no riu tondu yo ni thigino ya thoguo ri na nie ndamwirire ngimwira nie ni ngukubatara haha ri riu o advice etwo ni murogi ucio oi ndiwe icio ndetwa kuheire ri no uria muku mundu maragia mena mutumia mukaraniria mugacokania ndundu mukona uria mungika mwi hamwe atiriri tareke riu ri nona riu ri athiite kugia kana ga gatatu turi oro haha riu tutindago haha tugithiururukana ndo muingatite utire mundu muingatite no riu ni muguthie tondu riu guku ni kwagia ngoma riu guku ni kwagia ndaimono riu guku ni guthie riu murathie wakaranja ndukwaria ndo ni baba wanyu urerwarie ndukwaria waiga
na Karanja handu hau hena problem mundu athagwo ni aka riu ndangimwirira uguo nyire mutumia hau nyire hau he handu hena problem hau maundu mangi ne maundu agiru gukorwo utwaririe ithuĩ twĩ ta aciari aku tondu Biblia nĩ irauga wega utie thoguo na nyukwa matuko maku mainge na how ti kwaga kumutia gwenda munyita wega ona ti ndacio tuka gukiaria no ri gwenda munyita wega ndio na ngugwiteire mukige niguo gutumite ngwite na ndakwira ucio ni ukarengwo Saturday riu ona ndirakirega ona no uikare riu ucio kwamba kurengwo to ni muragithie ucio no utigano naguo ni tuririaga ngura hau twina maituguo tondu riu ri ni hakioneka atiriri ni we mu advice mututige riu na loneliness niona no ni mwiri ngamwira no nyende ona ithuĩ tuthi handu tugwitherema tukuhota ona ithuĩ tukiguage ati hari undu tureka muturire-ini to gutura ati ukoragwo ro handu hamwe ikaga undu umwe guku muri akinya mathagu Nĩ ndago tu gakinyukia na ku kamenya ni akwirite uturage wendie guku ni mutumia ngurarerio ni akwirite uturage mwendie tondu ngona iko ni akwirite mume kwanyu ri kuria ciarirwo na ndie ndita thoguo nganyita thigino yakwa ngagwakira nyumba ya 3 bedroom hau na guku ni gwaku Karanja watiga gwaku athie ku watiga gwaku athie ku mundu aumite okure mire Nyandarua okeru ndigia kwa advice ati mume ha muthie in fact areke no nyambe njuri ati murathie ku tureciragia kundu tungithie matura maria he handu haria kuretwo tatu Karanja ni ona nguona wega atiriri tondu mundu ni oneka wega ni mwana witu na nie ndirakinyite ngeciria ati he handu agakinya njonore githemba ta giki tondu riu mwiciririo ucio wake ni wanyiha muno ona ndratwarana na githomo giake riu ri mugunda ni eka cigana mugunda ni eka 6 nyumba yake yo yenyewe nyumba yake yo yenyewe ni nyumba ina makiria ma milioni 15 ni ndie njakite mugunda ni guo uyu ati ni guthie marathi katangireka gaka gake gathie ariko undu uria mutaranyita ni ati ni ona ni nie ndiraigua ndina wendi ucio wa gukorwo ati no tumagare tuthie na ithu twambiririe riu muturire witu ti ati ni kuga turuga ati ni guthama turathama ati guthie biu tondu riu uyu muraikara ni witu ithue Karanja riu muturire uyu muraikara riu no wakwa na mamiguo niguo muraikara na githie to matumbe tu murenda mukarire matumbe haraihu na nguku cia mucamuro oizo akomutumia gathi comment nongo akuria na no mwaikara tariki muthe akugaga komwera ati ni maundu mangi ma muturire ari naguo riri ari kuria England rosine mwakira ukaigua mamwanya na tondu murakiugira ni muguthama ri ona ndi kuinainaga ira ni ukarira na undirie ekera rwimbo ru iguru gukore andu kana magethire tani ukarira na undirie mutumia karigego ni kiki mamwanyu ara atumia acio by the way mathaindu acio toxic ona ni metaga nginya mutumia ucio ya kumwita amwire ati uigua atiriri agesi undu ni umwe okorwo ni urenda kuraga Karanja muragire guku hatie bata wa kuruta mwana wako na nwendie mwana ungi umurute haha uthie ukamuragire ku ndirigwa ni tatu okorwo ni ukwenda kumuraga muragire haha nigetha ndioere kiimba ndithikire ayaje no mage kumeketi tele ugutoria uratoria ku ugitoria ki uratoria ndui na kuri kuigwa mutumia ucio ni oka muthenya umwe oya indo ciake yes atiga nginya ciana icio ku athie akombora handu exactly ka bedisita ambiriria muturire ukaigwa ati mwana kiona nake ni aumire ku akimuma thutha magithie muire tu arathie gukombora no kaingi ombanagirwo ni family yothe etagirwo akora mucemanio wa andu othe akoragio akeragwo ainie mutwe ukona akinia mutwe tata wa wathikiririo guo kana kwina nguri aigua kandika ngumu karagamba ku etagirwo andu othe nginya gacenjia nginya mutungatiri uria riu we mwena wa ciari acio etagirwo nginya acio
na makimwira makamuthukiria muno maguthukiria mutumia uria pio na uria mutumia ucio murogi mutumia ucio uria erumena enda kuraga mwanake mutumia ucio uria tari kwenyihia uria ni ngori kuma uria mwitei uria ri hinga macio mothe makahunjerio andu othe now magioka maroka with one stance. Yes, you must go. You must go. Ko ndonge toreria ndonge tindoke ino korainira ru ku no ngai we mwenyewe reheire na rehe na muraiko nyitete ruhiu mutumia ucio one ruhiu rugia kana taru ruonagwo ni Adamu mugunda-ini uria wari wa kiria meta gwate akerubi aria manyitaga ruhiu one oguo one atiri undu tanganja no ndungibicana na andu acio asa toxic makomene no gitindoke ina ruru tene togotoria ati ona kuraraiha kukuhete tene rucinde yes ukira oya mirigo thi kurocoka gukorwo kwina mucicio wina airetu sisters cia muthuri nao makorwo nao masaida tondu masaidaga na mamu wao mundu anjirite ahikite ta kou marutaga indo ciao nginya nguo magatwara kwa mutumia ucio ahure yes na ni mwakire makaruta nguo na indo ati no aguthi kuhura ni orahura na tondu sinki yakire njari na igaga ati ona hura matia mwendire asa so mucemani uru ni uthire Christina thank you wastahili kuabudiwa. I love that too. Yeah na gatagati kagai iria cianario na ikaheo maritwa ona ikagocwo na igakumio hakuna Mungu kama huyu. Yes. Ati ungithie Antarctica. Ndiro kanuru kundu gwitagwo Antarctica. Kundu jigwaga ati andu ara maikaraga kuwa ngane andu matakinyite andu 50. Gatagati gacio 50. No ugukora mundu uyu ngai uyu. Wanyita. Na mundu uraumbura ritwa ria Kristo. O kou. Ungithie China. China kwa kwenyewe. Andu aria tuwi they don't believe na ngai wa Bible no gukora kuri ona andu wanyita o kou you are getting it no gukora kuri andu o kou na no igwa ni China ume hau uthie Russia no gukora Kristiano o kou maraumbura ritwa riao ria ngai ria Jesu no marariumbura ume hau uthie the heart ya kindu gitagwo the Muslim nations uthie kundu ta Turkey manyita ndi ugukora kukwina kindu ta 2% 3% who are Christian. Irani yo yenyewe Irani no urona I was surprised ati thaicio ni maraka makanitha Irani kwa kwenyewe yes na kanitha icio irako iraumbura ritwa ria Jesu you are getting it riu ni gukiri andu angi nao matuhura guku na magatuhura muno wanyita na amite kenda na mitiri angi na ngai wao ndoikaine build ya itura riu wanyita no ni gukuhura muno na kuhure muno you getting it riu undu uria wihone ati ritwa ria Jesu ti ritwa inini asa na uthamaki wake ti uthamaki munini and he is the genuine king in his father's kingdom. Yes. A prophet, a healer wanyita na muhonokania you getting it tondu gutire ona taru itakire ndaigua taru ona dini ya iria ikoragwo kuria kiria kuria India kuria wa my sister arari just the other day au mana kuwa takiumire converted na ni ahurukangire kou ona ndu mathiete kou gutakire umaga na kuwe converted ati okaga kwira riu kurigana na ndironire nie ndigũcoka kuria ng'ombe tondu ni ngai wako wirigite gucemaria nake andu na ngiona araria ng'ombe piu tondu uyu ni ngai riu kana ukaigua ati twina kanitha wa Gicaina riu mukurwe-ini uri waigua kanitha wa Gicaina mukurwe-ini ndukuona so there is a lot
There is a lot. Na nikiwa hakuna Mungu kama wewe. Na for us who believe in a triune, we believe that Christ is God, the Holy Spirit is God, and there is the Godhead. You are getting it. Leo twagite kioguo ri twakimenya ni hakuna Mungu na nituonete ngwirire handa kwira ati the most unfortunate thing ni kwa kororaga the small miracles waiting for the bigger one. Tondu andu ingi metagirira miracle iria Jesu taru aringite ciama nyinge muno nyinge piu no ungithikagiriria woiguaga atiriri ungiuria mundu uguo no randomurio murie ni kiama kiriko Jesu ahingire na ukwira akihonirie andu 5,000 anyita tondu kiari kinene no gugatagati-ini nginya ni ariukanitie na akiriukia na akihonania ona kwi angi by the mehutiririe nguo ciake kwihutiriria tu na angi magacauti na ni kuri angi by the ahonirie na njira yako ya gutua matathi na gukima ndoro na kumekera maitho. You're getting it? There is a lot, but auguria andu ingi megukwira about the bigger. Kuhonia andu 5,000 gucenjia mai magatuika divei kwanja kau gutire mundu utakoi mundu othe ukudaga ti mundu utakoi kau ona ge akumenya mira kwingi othe ria gukwira agikiria ati andu manyota kurekana ya gariri. You are getting it? Yes. But it's all about the simple things. Maundu maria Ngai atwikagira o muthenya na ni gwiraga kaingi na kaingi ati gutiri undu wa kwirahira ta hindi ria Ngai ahingitie bata waku. Bata waku undu ucio ndu ukoragwo wi wa kwirahira riria Ngai ahingitie bata waku ati uyu ndu ukumuhoete no ndu ucio no wahinga na ringi by the way na ndirakwirire haha tukurane kindu gitagwo need na want wona wakura no guo ri utaishi maisha poa sana ugikara wega muno warora waikia maitho na thutha wona maria Ngai agwikire waikia maitho tu na thutha wona aria ringi matakinyite hau uri na ni uremena tondu guo niguo twikaga because we are always comparing ourselves with those who are ahead of us. What about the ones who are na gukuthutha aria nao marawis na rikorwo tu no ndike fraction ya uria na we na kioria ni urauga na ni ndirenda guthie kuria mbere na ngawe ndukiri kirathimo kuri acio to ni maraiga wi murathime no we atahio hau tabui andu angi nio mararuta wira waku ati we wi murathime tondu me thutha waku no riu ithwe especially wakirora extravagance irekoragwo na andu amwe na pressure ya especially on ma social media eo kwaja especially to our ladies eo ni matindikaga muno tari mwiri twiguite ati ndari ekira ndwara iria cia gukanya kanyu eci rangi tekiraga ici plain ati okoni rangi mutune no ni araigwa kwina ndwara irekirwo cigakorwo na kihuruta akariganirwo mumwendi ndari na bata na ndwara mumwendi akoragwo kundu kungi arora ekoragwo na bata na kundu kungi no do we need more pressure sometimes it's good to be grateful and to be thankful na gutara irathimo gutaraga na gukirora maria Ngai onoko ni tundu tu tunini because tumaundu tu tunini kaingi na kaingi tutituririkanaga how tukumbuki ati utuku ugakoma ugathie ukiri ni kundu utaramenya ni kuri ugacoka rucine Ngai o ucio agakuringaringa no gukira no magana to undu gwikikite uga Ngai ni andiganirwo ni ni urokaiga Ngai ni athire ndatura guku iyo ndu cia muthemba ucio is quite unfortunate. Asante sana.